Ndũgamano cia gĩũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza iria ikoretwo igũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano, ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ciahota gũkinya mũthia thutha wa ngwatanĩro ici cierĩ kũiguithanĩria kũmba kamĩtĩ ya hamwe ya andũ 10 kũmũrĩka mateta ma Azimio. Kũringana na ndũmĩrĩri erekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Opiyo Wandayi, ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio rungu rwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Nigeria Olusegun Obasanjo, na ĩgũkuruhania nginya andũ matarĩ a mbunge mũgarũ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere ĩrĩa ĩrarĩ ya atongoria a gũthurwo atheri. Harĩ andũ aya 10 nao megũkorwo marĩ a kuma nja wa mbunge na ngwatanĩro ĩkũruta andũ 5 na megũkorwo mahana ta ũũ: andũ erĩ matarĩ a gũthurwo, mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũrunawe wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge, na atongoria erĩ a gũthurwo kuma o mwena. Ndũmĩrĩri ya Wandayi nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa, ũrĩa ũtarĩirie maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno. Wa mbere nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkinyanĩria watho wa maiganani nĩguo 2/3 gender rule, kũgacĩrithio gwa kĩgĩna gĩa CDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na kũgathĩkwo gwa gĩturwa kĩa Prime Minister thĩinĩ wa gatiba. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno, Wandayi nĩ acakaĩte ũthũkangia wa indo na njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio na kwĩranĩra bata wa gũthingata thayũ na gatiba ya bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ ikundi itiganĩte na makĩria makanitha cikoretwo igĩthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto etĩkĩre kwaranĩria na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri.